Nĩ ethari ngũĩ cia thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2007 arĩa moimire kaunti-inĩ iria ciagũmĩirwo nĩ ngahĩha na magĩthamĩra kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, na kwa ihinda rĩa mĩaka 15 makoretwo metereire thirikari ĩmateithĩrĩrie na kũndũ mangĩikara. Makĩaria marĩ mwena wa Mwea nĩ makaire thirikari kũhingia kĩĩranĩro na kũmahe mĩgũnda nĩguo mahote gũcokeria ũtũũro wao rĩrĩ matũire nyũmba cia gũkombora na kũgũmĩrwo nĩ mathĩna maingĩ. Mũndũ one ha gwaka, one handũ ha kumagarĩra, andũ ũraumagara Renzi nĩ egwetereire, Rodi nĩ egwetereire, ũgĩthũkũma 300 handũ ũtware cukuru, Rodi ũgakora nĩ akũhingĩire nyũmba, mũtu nĩ ũkinyire 200, maguta na tũtikarangaga irio. Maugĩte nĩ ũndũ wa kĩeha kuona mĩhang'o ya kũheana mĩgũnda kũrĩ ethari ngũĩ ĩkoretwo ĩgĩtabanio na mũthutũkanio, amu aruna kuma kaunti-inĩ ingĩ nĩ maheirwo mĩgũnda yao, rĩu makĩenda mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta gũthikĩrĩria kĩrĩro kĩao. Tũracokirie andũ aitũ gũkũ gũikaikara, tũronire andũ a Nyandarua nĩ matwarwo mĩgũnda, andũ a Naikuru nĩ matwarwo mĩgũnda, rĩu tũrakĩũria atĩrĩrĩ, kaĩ ithuĩ twĩ thirikari-inĩ ĩrĩkũ? Rĩtana rĩao nĩ kũrĩ thirikari kũmarora na ritho rĩa tha na gũtigĩrĩra nĩ magĩa handũ mangĩta mũciĩ, oho ningĩ magĩikia ihoya kũrĩ ateti na mũingĩ wa bũrũri kũiga thayũ hĩndĩ ĩno ya gĩthurano kĩa mweri wa kanana. Ciana citũ igũkũ imwe itithiaga mathukuru, na ciana citũ ina mathĩna maingĩ na itionaga mawĩra. Rĩu twenda kũria thirikari ĩtĩkĩre kũmenya ũhoro wa andũ aya matigakorwo maikarĩte nduma-inĩ ũguo maikarĩte. Mũthamaki witũ nĩ tũkwendete mũno na nĩ ũrutĩte wĩra mũnene mũno Kenya, ũkaigua kĩrĩro kĩa IDP arĩa me Kĩrĩnyaga kaunti. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.